Theophilus TV, Murata wa Ngai. Inya umirerie ngoro uiyuritwanira mutheru umbure uira wa gaturume ngorwete gwitigira nora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama muthenya wa umuthi mundu angiura kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũthũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tariki 5 mweri wa gatano
Wĩmũnyite ũgeni kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ igongona-inĩ rĩa Monthly Prayers. Saitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku o kiugaga nĩ gwĩtua tũretua ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Gethire na Bishop Rachel Wakuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. We nĩwe ndĩrenda ũthamake tu, we Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, wĩoyagĩra mũndũ wĩna wathe, ũkeoyera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya, ũkamwĩthondekera. Nĩ Monthly Prayer Service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tarĩki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru, Arĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega, ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega, arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte, na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ, onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Ririkana nĩtũkoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekaramaka yandere mamasia. Nĩ tarĩki 5 mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire, Ngai ũrĩa ũthurĩte na akanyamũra. Jesu Kristo nĩ Mwathani igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa na igũrũ rĩa kiugo kĩrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, ngamenya nĩ Ngai hamwe na niĩ. Mwathani arogocwo mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũthikĩrĩria haha tondũ twĩna producer mũgeni wĩtagwo Wanjiko Waibara, na Ngai akĩmũrathime. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma rũcinĩ. No tũgũthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ kamũira mathaa megũgĩkinya magũthiĩ kũrĩa yuthi-inĩ, na no tũgũkorwo oho na kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru kĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ our mom, na oho no tũgwĩka mahoya ma hwaĩ-inĩ, no tũgwĩkĩra kũrĩa Njatha-inĩ
kuma muthenya wa umuthi, no mahoya ma rucini Ngai ahotithia ndirikagira guku studio, no mahoya ma hwaini ngekira kuu njatha-ini twi hamwe na ciana citu, na ngetikia Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Rekei tuhoe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakũnenehia mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia waganu wa mĩthemba yothe, thakame ĩrĩa ĩtoragia ũũru wothe wa ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtoragia ũũru wothe wa mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ we ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, na nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, watwĩhokera mathaa maya gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nĩ athuri aya waringaringa na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona ni wetĩkĩra kũninganinga na kũnjiguĩrĩra tha, na wetĩkĩra kũhotithia Ngai mũrĩithi mwega gũkorwo ndĩho na njarahũkĩte nĩgetha ngũtĩithie na ngũgocithie. Kĩrĩndĩ gĩkĩ onakĩo ũkĩarahũrĩte nĩgetha gĩkũgocithie na gĩgũtĩithie. Ndatheria studio ĩno ndĩ thĩinĩ wayo, Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme ona na hinya waku ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kwa ũhotani. Ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ĩno ĩraitĩkira mũtharaba-inĩ, thakame ĩno ĩtoragia Saitani, thakame ĩno ĩtoragia ndaimono, thakame ĩno ĩtoragia ndamathia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetĩkia wĩ Ngai, na ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, na ndetĩkia nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Tũkĩambĩrĩria mahoya ma rũcinĩ kiumia gĩkĩ, Ngai ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai ĩtĩkĩra gũtũririkana. Ndanengerana program iria irathiĩ na mbere cia ciana citũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Gitĩra ciana ici Mwathani, ndacirigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndĩmatigithũkanĩtie na ũũru wothe wa Saitani, na ngamatigithũkania na hinya wothe wa ndaimono. Ngai kĩgongona kĩa ciana ici njarĩtie kĩrathimo igũrũ rĩacio, tondũ ciumĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho. Arĩa Ngai me magongona-inĩ maritũ, arĩa tũtaũkĩtwo me magongona-inĩ maritũ, Ngai wakwa mwathani wakwa matigithũkanie na magongona maya, matigithũkanie na ũũru wothe wa Saitani, matigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono. Niĩ ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ũtungata ũyũ ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetĩkia nĩ ũgũtuohorera ciana citũ. Hamwe na arĩa twĩ nao na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, othe twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ngai wakwa nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ũrĩa ũtuonetie. Nĩ tũkenetio nĩ Ngai na tũkagoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Jesũ kĩgongona gĩtheru. Tũkĩambĩrĩria wiki ĩno mahoya-inĩ ma rũcinĩ ambanĩrĩria na ithuĩ, twarana na ithuĩ o nginya wiki ĩno ĩthire, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere na ũtũhotanĩre. Maũndũ marĩa ũgũtũruta reke matũteithie. Ngai wakwa Mwathani wakwa makorwo marĩ kĩguni thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ. Na nĩgetha Ngai wakwa tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndeiga harĩ we Ngai kĩgongona gĩtheru, njũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, na we nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, returwo mbirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero.
Paulo muira wa ma akirekwo mutwe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Yakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Yakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo nago omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ njũĩ wĩho na wĩna thayũ wa Kristo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũmenyereire na ũgakorwo wĩna ũira wa gwĩtĩkia atĩ Jesũ nĩ Mwathani na Jesũ nĩ mũthamaki wa athamaki, na nĩ mũthamaki ũrĩa mwene hinya na ũrĩa mwene ũhoti,
na nĩ mũthamaki ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara gũkũ thĩ guothe na matu-inĩ guothe, na nĩwe ũrorete gũcoka nĩgetha agĩre kanitha wake. We nĩwe mũthuri wa kanitha, we nĩwe kĩongo gĩa kanitha, na nĩwe tũinamagĩrĩra tũkoiga nĩ mũtheru, nĩ mũtheru, nĩ mũtheru. Ngai akũrathime. No nyende ũnjĩre we nawe wikendi yaku ĩrahanaga atĩa, na ũrĩa Ngai witũ agwĩkĩire, ũrĩa Ngai akũmenyereire, nĩ tondũ Ngai nĩ njũĩ nĩ agũtoranĩirie. Maũru no maingĩ mathingataga andũ a Ngai, na Ngai witũ nĩ arũaga mbara na akahotana. Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai amũririkane mũno. Ũngĩkorwo wĩ ruo-inĩ rwa mũthemba o wothe, menya nĩ ũkuma thĩinĩ wa ruo-inĩ rũu. Ũngĩkorwo ũtũkũyanĩte meciria, Ngai nĩ egũkũruta matũkũya-inĩ macio. Ũngĩkorwo wĩna ruo rwa ngoro thĩinĩ, Ngai witũ akũhotanĩre, na Ngai witũ akũhe ũũgĩ, nĩ tondũ kiugo gĩake nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Mwathani anjiguĩrĩre tha na akũiguĩrĩre tha, na tũgoce Ngai witũ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wake. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega tondũ nĩ gĩtũhĩgagia na mĩena yothe, gĩgatũruta, gĩgatũthomithia, ona gĩgatũma tũkirĩrĩrie. Ona rĩrĩa tũgereire ruo-inĩ ũgakirĩrĩria, na wakirĩrĩria Ngai nĩ okaga na agakũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na semina ya ciana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na ciana nĩ irokire, arĩa maratũmire ciana kuma mabũrũri ma nanja, arĩa matũmĩte kuma bũrũri-inĩ wa Kenya, ciana cianyu nĩ ikinyĩte na no iragĩthoma, na nĩ ndĩretĩkia Ngai no egũtũhe ũhoti maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ mũtheru. Ũguo no tũrathiĩ na mbere, tũrambĩrĩirie ira, ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũkorwo me tofauti kũringana na ũrĩa mararĩ ira. Mũthenya wa registration nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na tũgĩciria maroka andũ 100, rĩu ngwĩciria nĩ makinyĩte hakuhĩ 300 me kĩndũ. Na ũndũ ũcio ũgatũma tũgoce Ngai mũno, na niĩ ndinogete nĩ kũmahe irio, ndinogete nĩ kũmahe irio, ũguo tũtirarĩhia. Noguo ndoigire kiugo kĩa mbere, noguo gũgũikara. Irio nĩ mũhete tondũ wanehokeka na gĩcunjĩ gĩaku, wanehokeka na sacrifice yaku, wanehokeka na maruta. No tũtikigirĩtie mũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra na cukari, mũndũ ndigirĩtie mũndũ. Mwathani arogocwo. Na ciana 300 thikũ 5 nĩ irio nyingĩ, no niĩ ndiagĩte irio ta mũthuri gwakwa mũciĩ, ndiagĩte irio makũmbĩ-inĩ makwa, na ndingiuga ndĩ mũhũtu. Na ona ingĩkorwo ndĩ mũhũtu na ciana nĩ hũtu, nĩ ngũka na ndingĩanĩrĩra haha ndigacambe, niĩ ndirĩ mũkĩgu. Ingĩkũhũrĩra thimũ kana ngwandĩkĩre inbox ngwĩre we ng'ania 2,000, we 3,000. No Ngai witũ nĩ andathimĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ũndũ ũcio ũgatũma tũkĩgoce Ngai mũno na twambararie Ngai mũno. Na o ũguo tũtekaga maharambĩ ma gwaka makanitha, ona maharambĩ ma gwaka ciana ici tũtigwĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tũtikũrĩhia ũrĩa semina irĩhagio, tondũ nĩ irĩhagio na ikoragwo na mbeca mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tondũ ta rĩu korwo ciana 300 no ndiciĩtio mũndũ 3,000 rĩ, ta njĩkĩra mathabu njĩra icio nĩ mbeca cigana. Rĩu handũ ha gũteng'erania na ngoro ici, andũ mateng'eranagia na kĩrĩa gĩatigara thutha wa semina. Ĩyo mĩtugo Ngai nĩ andutĩte thĩinĩ wayo na akang'imaria, na ngatĩĩa Ngai ũyũ nĩ tondũ wa ũtugi ũcio, na ngatĩĩa Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩkĩo gĩtũmaga wone seminars nyingĩ ikĩrũĩrwo, tondũ ciĩ mbeca itigagia nyingĩ mũno, na nĩ wega gũkĩrĩhia arĩa marĩhagia,
tondu tokorwo nĩyo biacara ĩrĩa makĩrutaga. No niĩ tondũ hakwa njĩrĩtwo nĩ Ngai heane tũhũ, na Ngai ndarĩ aremwo nĩ kũ provide, Ngai ndarĩ aremwo nĩ kũhe, Ngai ndarĩ aremwo na gũtirĩ ũndũ ũkũrũgama. Ngai egũtwarana na ithuĩ kahora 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 kahora, tũgatiga twabanga cia rũcinĩ, gũgĩkinya thaa thita Ngai akaheana ranji, gũgĩkinya capa Ngai akaheana capa, na Ngai ndegũmagĩra okorwo ndũrĩ wamenya. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩgũmagĩra wĩra-inĩ, no Ngai ndegũmagĩra. Na nĩ nyendaga mũno gũtwarana na ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai arandeithia. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai amũrathime. Nĩ ndekĩrwo mathabu rĩu ingĩrĩ hau na hakuhĩ 900, na ũtarĩte thikũ ithano rĩ, ũngĩkĩmahe 800 rĩ, githĩ 5 ndwahũra wa thutha. No ndĩmekĩre, no ngoro yakwa ũguo tiguo ĩtariĩ na ndingĩigua ngĩkena. Bwana asifiwe sana. Ona no ndĩhio na ngirinya, niĩ mũrona haha, no nĩ ciake. Ngoro ĩno ĩngĩkorwo yarĩhio 2,000 megũka andũ 50, akorwo ndaga kũrĩhia megũka andũ 300, ndũkĩreke mwene wĩra ĩrutĩre wĩra. Kakwĩ mũthigari witũ magaita na indo ciake, magũragĩrwo uniform, makaheo traveling allowances, na payslip inĩ ĩtagwo commuter allowance, maũndũ ta macio ũguo, house allowance, na maũndũ mothe magoka wega nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo ciana cianyu nĩ njega na ciĩ harĩa hagĩrĩire na nĩ mararorwo wega, na ona ira ndĩ mũira nĩ maratigirie gakima, na maga kũhũra nĩ maroiga niongece, na gakorwo ndĩ hau matigakũmwo na matirakũmwo, maraheo service njega mũno. Na niĩ ndũkananduĩre nyingĩraga nginya riko kũrora nĩkĩ kĩrarugwo na kĩrarugwo atĩa. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũngĩkora riko na kabuti, ndũkoige ũgũkĩte kuona bishop, uge ũgũkĩte kuona senior chef ũrĩa wĩkuo riko ihinda rĩu. Na Ngai witũ nĩ mũtugi, ariũ na arĩa ithe witũ. Ũguo mbeca ici nĩ nyingĩ, no rĩrĩ aciari aya manehokeka wĩra-inĩ ũyũ, aingĩ ao aciari aya manarũgama na ithuĩ wĩra-inĩ ũyũ, aingĩ ao aciari aya manatirĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩu tũtiroya angĩ, kuoyanwo kũrarĩ o kwa iratu, no ũhoro ũcio ũrakinya hau. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo ndĩmwĩraga kaingĩ, ona mũkahoyagĩra mũno nĩgetha Ngai witũ akandoranĩria, na Ngai witũ agagũtoranĩria, na Ngai akarathimaga tu wĩra wa moko manyu, nĩgetha tũhote kũhanda kũrĩa kwagĩrĩire nĩ kũhandwo. Ta rĩu nĩ ngũmiss icio 500 kana 4, no ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩcihandĩte kũrĩ Baba, na Baba nĩ mũtongu, Baba nĩ mũheani. Ũguo rĩ, maũndũ marĩa mothe maranditũhagĩra rĩ, rĩkarutwo rĩ igongona, ngarĩruta rĩ igongona. Ngera Ngai, ona niĩ ndirikanĩra wĩra wa moko makwa, ndirikanĩra ũtungata wakwa, ndirikanĩra kĩgongona gĩkĩ, ndirikana bũrũri witũ, na maũndũ mothe magoka wega nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime mũno mũno, na Ngai amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ kũraihu kwa hinya wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ arĩa othe matũtũmanĩire ciana, na arĩa othe manegeranĩte ciana ciao, cianake, cia airĩtu, arabu ciana icio cianyu, inyuĩ mũticiũĩ, nĩ ciana ciĩna mĩtugo mĩega mũno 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 na gĩtĩo. Ũguo nĩ ciana ithomithĩtio na itigũgĩũka gũthũkĩra moko-inĩ makwa. Rĩu nĩ kũnyorotha harĩa hagĩrĩire, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 25, na nĩ twathomire nginya harĩa kamũra-inĩ ga 9 na tũkĩrĩkĩrĩria hau. Rĩu tũrorete kũingĩra kamũra-inĩ ga 10, no nĩ tũgũcokera kamũra-inĩ ga 9 nĩgetha ũnyite harĩa twatigĩrĩire ũhoro,
na nigetha tuhote guthie na mbere na wira uria Ngai witu atuhete. Bwana asifiwe sana. Thiini wa Jeremia 25 verse 9 maandiko maroiga atiriri ni kurekania ngarekania nyitithie andu othe a mbari cia mwena wa gathigathini, ningi ndumane kwa Nebukadinezaru muthamaki wa Babylon, o we ndungata yakwa, ndimarehithie matharike bururi uyu, ona mokirire andu aria maturaga ona ndurire ciothe iria iturigicĩirie. Uguo niguo Jehova ekuga. Na ningamanina biũ, ona ndume matuĩke ta ũndũ wa kũgegania, ona wa gũtũma kugagwo atĩrĩ, hĩ, ningĩ kũndũ gũkũ gũtũre gũkirĩte ihooru nginya tene na tene. Mwathani arogocwo. Tũigire no twende Ngai witũ atũrathime na atũririkane, andũ matikae gũthiũrũra mũtwe nĩ tondũ witũ, na andũ matikae gũtũma matũra maitũ makire ihooru. Itũra rĩakwa Ngai ũroteithia rĩage gũkira ihooru. Itũra rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Ngai ũromateithia mage gũkira ihooru. Mũikarĩre witũ mĩciĩ-inĩ itũ, we Ngai ũtũraga muoyo, tũteithie kwage gũkira ihooru. Matũra-inĩ tũteithie kwage gũkira ihooru. Bũrũri-inĩ tũteithie kwage gũkira ihooru. Mĩkĩre-inĩ ya maũndũ tũteithie kwage gũkira ihooru. Na tondũ wĩtagwo Ngai, na tondũ wĩ mwĩhokeku, na tondũ wĩ mũigua-tha, tũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere, nigetha nginya na ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ, mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ rĩrĩa tũroimagara na tũrahaũndũka, tũtigakire ihooru. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũrathima we mũthuri, we mũtumia, we mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi. Ngai arokũririkanĩra itũra rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ warĩo rĩage gũkira ihooru igũrũ rĩaku. Na ihooru nĩ rĩrehage mathĩna, tondũ ihooru rĩrehage gĩkuũ, ihooru rĩrehagwo nĩ mĩrimũ, ihooru nĩ rĩrehagwo nĩ kuonja mwĩrĩ. Ngai arotũtigithũkania na maũndũ maya, tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩega mũno, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Matũra maitũ Ngai amagithie ihooru o harĩa mũndũ arĩ. Wĩtĩkĩre Ngai akwagithĩrie ihooru itũra-inĩ rĩu ũrĩ. Wabici-inĩ ĩrĩa ũraruta wĩra wage ihooru, Ngai akũninĩre ihooru, tondũ nĩ rĩũkaga na njĩra ya gũtinda ũkĩmakio, na njĩra ya gũtinda ũkĩrwo nĩ ũrahutwo wĩra, na njĩra ya gũtinda ũkĩrwo kambuni nĩ ĩrahingwo, na njĩra ya gũtinda ũkĩrwo nĩ ĩrendirio. Ng'ano icio itigakũmakie. Ndũkareke ngoro yaku ĩgĩe na ihooru nĩ tondũ wa maũndũ macio makũrigicĩirie. Ndũkareke ngoro yaku ĩgĩe ihooru nĩ tondũ wa maũndũ macio ũrona na maitho. Ndũkareke ngoro yaku ĩgĩe kĩeha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana maũndũ-inĩ mothe. Na ihooru nĩ rĩthenge thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ waku, ihooru rĩthenge thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku, ihooru nĩ rĩthenge ũkiumagara na ũkĩhũndũka ũkorwo Jehova Ngai akwehereirie ihooru. Tondũ tũngĩhũrwo na ihooru tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ta rĩu nĩ ndũmĩirwo audio nyingĩ mũno cia mahoya, na ngera Ngai nĩ thengio, na ngera Ngai andũ aya ũguo mararirikana ngoro ĩno. Ũguo rĩ, kwaya gũkorwo ngoro ĩno no ĩingĩre ihooru-inĩ rĩa mũthemba fulani. No ndaigua kiugo kuma harĩ ũyũ, ngaigua ihoya kuma harĩ ũyũ, ngaheo word of encouragement kuma harĩ ũyũ, ũngĩ tũkaria tũgatheka tũgakena mũno, ũndũ ũcio na uma na ihooru rĩgathenga, onawe uma narĩo rĩgathenga. Ngai arotwehereria ihooru mĩkĩre-inĩ itũ yothe ya maũndũ, ona mĩcirĩrie-inĩ itũ Ngai arotwehereria ihooru. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩragia mũthenya na ũtukũ, na makoragwo magũtegete. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa magũtegaga na mĩario, ndũkanamake nĩ andũ arĩa makoragwo magũthikĩrĩirie maigua ũrĩa ũkuga, ndũkanamake nĩ andũ arĩa makoragwo makĩenda downfall yaku. Ngai nĩ akwehereirie ihooru, tondũ we ndũrĩ itũra ihũre, we wĩ itũra irathime. Niĩ ndirĩ itũra ihũre, niĩ ndĩ itũra irathime. Mwathani amũrathime mũno na mũtoranĩrie, na Ngai akwehererie ihooru rĩa maũndũ mothe
maria makurigicĩirie marĩ moru, Ngai akwehererie ihoru na akũhotanĩre. Meciria maku ndĩmatheretie na thakame ya gatũrũme, ngoro yaku ndĩmĩtheretie na thakame ya gatũrũme, mwĩrĩ ũcio waku tondũ nĩ hekarũ ya Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndĩmĩtheretie na hekarũ ya gatũrũme. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ririkana nĩ hekarũ ya Ngai, ndĩũtheretie na thakame ya gatũrũme. Meciria makwa ngamatheria na thakame ya gatũrũme, ngagoca Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngagoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, nĩ tondũ wa gũtũtheria na gũtwamũra na thakame ya gatũrũme. Na thakame ĩno ririkane thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ twaheirwo hinya igũrũ rĩayo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na tũgĩtarĩrio wega atĩ thakame ĩno nĩwe ĩtoragia ũru wothe wa Ndamathia, nĩwe ĩtoragia ũru wothe wa Saitani, na nĩwe ĩtoragia ũru wothe wa mũcukani. Ũguo wĩ thĩinĩ wa thakame ya gatũrũme, wĩ mũririkane na wĩ mũhotanĩre nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Ngai arokwehereria ihoru ũkiumagara na ũkĩhũndũka, Ngai arokwehereria ihoru ũkĩnyua gacai gaku, ũkĩrĩa ranchi yaku, Ngai arokwehereria ihoru maũndũ-inĩ mothe, ona arĩa marĩ mawĩra-inĩ, ona arĩa arĩ gũkĩa kũrakĩa, Ngai aromwehereria ihoru na Ngai atwarane hamwe na inyuĩ, na Ngai atũre amwĩkĩte maũndũ mega. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũnene. Nĩ wega nĩ tondũ he mũndũ, hena andũ maigana ona andũ tano ũguo, nĩ andũ ana manjĩrire niĩ ndiataũkagwo nĩ ũrĩa woigaga nĩ watheria meciria maitũ na thakame ya Jesũ Kristo. Ngĩririkana kwĩ hĩndĩ ndatakĩtwo meciria, ngĩciria kũgera ciana ciakwa ngero na mũthuri wakwa, no ngĩigua haiya ũndũ ũcio nĩ wathenga. Rĩrĩa wahoire rũciinĩ tuga nĩ wathengia, nĩ watheria meciria maitũ na thakame ya Jesũ Kristo. Akĩndutĩra wĩra akĩnjĩra nĩ ndamenyire ĩkoragwo arĩa ataki ya ndaimono. Reke ngwĩre ndũgetĩkĩre meciria maku gũtitikithio mũrigo nĩ Saitani, matheragie na thakame ya Jesũ Kristo. Ngoro yaku mĩtheragie na thakame ya gatũrũme, mwĩrĩ waku ũtheragie na thakame ya gatũrũme, nigetha twĩtĩkĩrĩke mũtharaba-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, tũtige gũkuithio meciria ma Saitani, tũtige gũkuithio meciria ma ndaimono, tũtige gũkuithio meciria ma ũrĩa mũũru, no tige gũkuithio meciria ma CID. Meciria ma CID rĩ, ma gũtuĩria ũrĩa ng'ania araikara, na ndũrĩ mũcara. Mũ-CID ũtarĩ mũcara nĩ ũgwati mũnene mũno. Reke CID marute wĩra wao, nawe ũikare ũgĩtuĩragia kiugo kĩa Ngai, no ti gũikara ũgĩtuĩragia mũndũ, ti gũikara ũgĩtuĩragia maũndũ, ti gũtũmwo ũkatuĩrie kĩgongona kĩu bishop aroiga atĩa, ng'ania aroiga atĩa, ũrĩa ũngĩ arahunjia atĩa, ti gũtũmwo ũke ũtuĩrie. Ikara ũtegũtuĩria, tiga kũrutĩra mũndũ wĩra wa CID, na nĩ ũhetwo wĩra nĩ Ngai wa gwĩciria ũhoro wa ũthamaki wake, nĩ ũhetwo wĩra nĩ Ngai wa gũtuĩria ũhoro wa kiugo gĩake, nĩ ũhetwo wĩra nĩ Ngai wa kwaria mũgambo wake, no ndũhetwo, ndũgetĩkĩre kũheo wĩra nĩ mũndũ akũhũthĩre na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tondũ rĩngĩ nĩ manetĩkĩra gũtuĩka CID matararĩhwo. We ndũgatuĩke mũ-CID ũtarĩ mũcara, we tuĩka mũndũ wa gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Meciria maku reke manoge magĩciria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, meciria maku reke makũre makĩmenyaga niĩ ndĩciragia tu o ũhoro wa Mwathani, na meciria maya nĩ ndĩmatheragia na thakame ya Jesũ Kristo. Ndũkanende gũtuĩka rũya, ũtuĩke rũya ũtinde ũkĩaragia ndeto cia andũ. Nĩ rũya gũtirĩ ũthiaga gwĩthitanga igoti-inĩ, aragia ndeto cia andũ. Rĩu we nawe ndũgatuĩke rũya. Mwathani arogocwo. Tuĩka rũya wa gũtetera ũthamaki wa matu-inĩ, no ti gũtinda ũkĩarĩrĩra ndeto cia andũ haha. Cenjia muonere wa maũndũ na ũcenjie mũikarĩre ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku. Tiga guoya, tiga guoya. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ũngĩingĩra Facebook-inĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakora theophilus nyingĩ ingĩ cihingũrĩtwo na marĩtwa ikongererwo karĩtwa kanini nĩ arĩa morire gwitũ. No ũcio ti ũndũ wa kũgiria Ngai ahunjio, no ũcio ti ũndũ wa kũgiria rĩtwa rĩa Ngai rĩanĩrĩrwo, no ũcio ti ũndũ wa gũtũma atĩ rĩu ũmake ũkire ihoru. Ũcio ti ũndũ no ũngĩgiria ngomenie. Mwathani arogocwo, tondũ andũ aingĩ nĩ maturagwo nĩ gwĩciria marĩtwa mao na matingĩhota tondũ tiete. Mũndũ mwĩte aheagwo rĩtwa nĩ Ngai rĩkamũtongoria. Ibrahimu etanire Njire,
Adonai rĩetanirwo nĩ mũndũ wa Ngai, Shama rĩetanirwo nĩ mũndũ wa Ngai, El Shaddai rĩetanirwo nĩ mũndũ wa Ngai. Ũguo andũ a Ngai mamenyekanaga na marĩtwa. Wona mũndũ ũraiya rĩtwa rĩaku ũkamenya no ũyũ ti mwĩtĩ ũyũ haha hatirĩ wĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkanamake na ndũkanaigue wĩna thĩna na ndũkanaigue wĩna ruo, tondũ wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai ona ti wa gũtuĩria, nĩ wa kũhunjia kiugo ũrĩa kĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, nĩ tondũ nĩ njũrĩtio nĩ andũ aingĩ ũhoro wa Theophilus College ti itũ no rĩtwa rĩa irũ, ũhoro wa Theophilus Junior ti itũ no rĩtwa rĩa irũ, ũhoro itũ nĩ Theophilus Church only, Theophilus TV, Theophilus Wellness, Theophilus Sacco tũrĩ nayo nĩ tũregistrĩte. Ũguo gĩthiĩ kũregister Sacco menye nĩ registered only, nĩ registered already. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrĩ na Theophilus Sacco Cooperative na nĩ registrĩte na ũhoro wa certificate ciothe cia thirikari iria ibataranagia ciothe ci handũ ndĩcigĩte handũ hega, cietereire irutithio wĩra ihinda rĩacio rĩakinya, akorwo mwenewe nĩ egwĩtĩkĩria. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo na Theophilus Sacco ndũgecirie ti registered, nĩ registered na ngaheo marũa mega mũno nĩ arĩa maheanaga marũa na Sacco ĩho. Bwana asifiwe sana. Na ndia register rĩu twaregistrĩte tene mũno, ndĩngĩaga kĩndũ mĩaka 8 kana 7 kuma ndaregister Sacco, tondũ ndonaga rĩtwa rĩrĩ no rĩthio narĩo. Imũthĩ citi njega cietagĩrĩra wĩcirie, cietagĩrĩra ũthiĩ kĩrĩma-inĩ ũmokĩre na rĩtwa. Ũguo matingĩhota kwambata kĩrĩma na matingĩhota gũtorania mbara cia irĩma. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩu maũndũ mothe matigakũhe ihoru, tondũ ndĩrakora andũ mamakĩte agakũrekwa tiga kũmaka. Ũramakio nĩkĩ? Thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi, Paulo arĩithia andũ a kanitha wa Filipi akĩmera andũ aingĩ mahunjagia nĩ tondũ wa ũiru na ngarari, andũ aingĩ mahunjagia nĩ tondũ wa ngoro njega, andũ angĩ arĩa mahunjagia nĩ tondũ wa wendani. No maũndũ macio mothe mũrũ wa Ngai no aragocwo, mũrũ wa Ngai no arahunjio, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno no arathamaka. Ũguo angĩkorwo nĩ mũkũhunjia Ngai, hunjiai Ngai. Angĩkorwo nĩ mũkũhunjia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, hunjiai Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ njũĩ Ngai no mwĩhokeku. Na ndũkanamake ona ũngĩkona rĩtwa rĩaku rĩkĩtwo copy pasting, nĩ kuga wĩ njamba. Ndĩkongerwo kaũndũ na haha, nĩ kuga we wĩ mwĩte na wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Ũguo andũ arĩa maroria ciũria ici tigai kũmaka na mũtige gũtinda mũkĩinaina ona kwĩgerekania. Gũkũ wonaga andũ makĩgerekania, twambĩrĩirio na ithuĩ no kwĩgerekania kĩambĩrĩria, tũgekora Iburahĩmu ekaga tũgoka tũkĩte na rĩu nginya tũkinyĩte kũguũrĩrio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Na wona mbica ciakwa kana cia Reverend Rachel itagĩtwo nĩ amwe arĩa twanakorwo tũkĩruta wĩra nao, ũkamenya tũtirĩ ngwatanĩro. Na niĩ ndirĩ mũndũ ndũmĩte kũu arĩ, ndirĩ mũndũ ngoretwo ngĩ-commission harĩa arĩ. Ũguo rĩ, matirĩ na authority yakwa, mena authority ũrĩa mahete wĩra. Akorwo nĩ Ngai nĩ sawa, akorwo nĩ ũthamaki wa mbara nĩ sawa. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigue wĩna ruo na ndũgakire ihoru meciria-inĩ maku ũgĩtangĩka nĩ wĩra ũyũ. Ndũgakire ihoru ngoro-inĩ yaku wage kũruta wĩra wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, atĩ kana ũtinda na kĩeha. Nĩ ũgokĩra ũgethamba, akorwo nĩ hĩndĩ ya kũrĩa ũkarĩa, akorwo nĩ hĩndĩ ya kwĩhinga kũrĩa, na ndũkehingie ũndũ ũgũkua ta andũ aya na gũkũ Malindi. Wĩhingie ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo. Ndamwĩrire maũndũ mothe marĩa mahithanie no mekumbũka. Mothamaki mothe ma nduma na makanitha mothe marĩa mahandĩtwo thamaki-inĩ wa nduma, ũyũ no ekũmainainia, mwene ũhoti no ekũmainainia. Na nĩ mũkwĩonera na maitho nigetha mũtigage gũcoka gũthiĩ na waves, mũtigage gũcoka gũthiĩ na ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda. Bwana asifiwe sana. Mũtige gũcoka gũthiĩ na ũrĩa andũ maroiga.
uthiage no ria roho wa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Wahota kuona itekuihuria kiharo, wicirie ni kugwa ndagoire, we ndukamakio ni andu kuihuria iharo, ndukamakio ni andu kuihuria manyumba maria manene, makio ni andu kuihuria ngoro kiugo kia Ngai uria we kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Tiga gutengerania na muingi, tiga gutengerania na kirindi. Maandiko moigite thiini wa gucokerithia maathani, tigaga gutengerania na muingi uthii ugeke uru. Bwana asifiwe sana. Na ndugakorwo na ihenya na wira uyu, na ndugakorwo na ihenya na utonga. Kiria gitumaga wone tukigwithia kanitha wa Ngai ni utonga. Bwana asifiwe sana. Ni utonga, ti kindu kingi. Kiria gitumaga wone tukiambiriria kanitha na hau igetwo Theophilus Church of Christ, Theophilus True Christian, the original Theophilus niwe wihokeirwo ritwa riu ni iguru. Bwana asifiwe sana. Haria riimite, haria riri likonekana ni ria thakara, ritwa riu ni ria thakara muno. No turiongerere kaundu kangi, na ndukanarute wira wa Ngai utengeranie na mundu. Ruta wira wa Ngai utengeranie na waganu, umere tigai waganu, tigai mehia. Na ni mukwionera maundu maingi muno bururi-ini uyu. Bwana asifiwe sana. Ni mukumenya kanitha cia Ngai uria we ni iriku, na kanitha iria iri thiini wa cult mutajua. Bwana asifiwe sana. Na ni undu uria ngoretwo hoete muno, ni undu umwe wa maria twaritie na inyui, ni undu umwe wa maria ndimwiriire. Kwa hivyo muthikiririe muno na matu. Na ngimwira ni ndigutengerania na urathi wa president, ni ndire naguo, ni ndire ndaririe uhoro wa president, ndidaririe uhoro wa former president, ndidahe uhoro wa governor wa gwitu. Ni wa gwitu ni Mwangi wa Iria. Yanga ni imire gwitu niku ni Kiambu. Ni wa gwitu etagwo atia? Oguo agitagwo. Bwana asifiwe sana. Tengerania na ngoro ici. Ngoro ici ni nyotu muno. Ngoro ici ni hutu muno. Na itirabatara nyama, itirabatara migate, ici itirabatara iria ngoro, irabatara kuigua uhoro wa uthamaki wa Ngai, na irabatara kuigua kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo ri tiga gutengerania na maundu. Onawe wi mundu wa Ngai tiga gutahwo. Ukaigua na guku anga nikuo kwina uingi wa andu ugatengera kuo, na guku nikuo kwina uingi wa andu ugatengera kuo. Nie ndithiaga ona ingirito riu na ni manogire ni kunjetaga, tondu no nginjeta iguru riage kwaria njuke ndingiuka. Tiga riu acio ona nginya my brother, my real brothers angijeta gwake iguru rirege ndingiuka. Atigo makiuga ucio muru wa maitu anga ndamenyekaga uria arenda, na turatekaga nake hwai tugiciria ni akaroka. Ni riri ni guthikiriria mugambo, ni guthikiriria uria Ngai arenda na gwika uria Ngai witu arenda njike. No ti njiki uria kirindi giki kirenda. Ingikenia kirindi ta Saulu, Ngai no andue andute kanwa-ini gake. Uguo mutikaigue mwina thina, mutikaigue mwina ihoru riondu, mutikamakio ni andu aria mokaga kumutwiria. Guku tau tutwiritio muno, ndukamake na ndukaigue thina. Ni andu aria matumagwo ni moke maigue kiugo kia Ngai, moka tukama welcome, tukamera karibu sana. Guku twetagwo Theophilus, na Theophilus ni murata wa Ngai, na murata wa Ngai ni twendete andu othe, na onawe no twende uri thiini wa uthamaki-ini wa Ngai. Mwathani arotuiguirira tha. Ndukareke ngoro yaku ikire ihoru ni undu wa maundu ma guthira. Ino nyi korwo ndigakua ingindiraga na maundu mangi muno, no tondu ni njui no ngoima thino ya Ngai. Kiria itegwika ndikwagagia wira wa Ngai, ndiguthukia wira wa Ngai, ndikumakia andu a Ngai. Kumakia tondu ni kuri andu mahuthikaga kumakia wira wa Ngai. Mokira ruci niguo meciria kumakia makamakia. Asa ni ndute wira uria unjagiriire, itari no hinga, itari na ihoru ngoro, na Ngai ndakarekereria uhoro wa ihoru ukire thiini wakwa. Ngai ndakarekereria uhoro wa ihoru onawe ukire thiini waku, tondu ihoru ringikira rigutumaga utaranie maundu maingi muno. Iri tone kwambia uguo ri gwika atia ngwerera njira ino riu ni ihoru nigetha ndimahitire mwena uyu
tiga gutengerania na andu, tengerania na mioyo ino, tengerania na ngoro ici ciigue kiugo kia Ngai. Nyuna mugiuka muri atano, as long as ni muguthikiriria kiugo kia Ngai na twananirie hamwe na inyu ni ndiri thina. Bwana asifiwe sana. Ti uige wa kirindi, ti uige wa andu. Ona korwo kiugo kia Ngai kiugaga ni gitumaga uige wa andu ni utumaga ngoro ya muthamaki icanjamuke na ikene. O uguo nowe Ngai uria ugite haria andu eri kana atatu makagomana ni tondu wa kiugo giake. Uria makahoya Ngai uyu ni akamaigua na Ngai uyu ni akamathikiriria. Na Ngai de contradictaga, Ngai witu ni Ngai. Uguo ndukareke ukirwo ni ihoru meciria-ini maku, ndukareke ukirwo ni meciria mathuku, ndukareke ugio ni ngoro thuku. Kira no horere na weterere Mwathani. Mwathani arotuiguirira tha. Na Ngai witu ni mwihokeku muno. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamũra-inĩ ga 10 Jeremia 25 verse 10 na ndiretekia Wanjiko wa Ifara ni andika haria turi nigetha yes verse 10. Ona ningi atiri ningamehereria mugambo wa mitheko ona wa gikeno, naguo mugambo wa muhikania ona wa muhikio, ona ndimehererie mururumo wa mahiga ma ithei ona utheri wa tawa. Mwathani arogocwo. Ati ona ningi ningamehereria mugambo wa mitheko ona wa gikeno, naguo mugambo wa muhikania ona wa muhikio, ona ndimehererie mururumo wa mahiga ma ithei ona utheri wa tawa. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ngai witu amurathime ariu na ithe witu. Haleluya. Riu ri tareke twambe turanie kiuria. Gikeno giki kia mitheko ri ni ti andu aingi monaga time ya gukena, na ti andu aingi monaga time ya gutheka, ti andu aingi monaga time ya uhoro uyu wa gikeno giki kurekererio. Gikeno kiingiaga thiini waku nduri na thayu, thayu ungiaga thiini waku nduri na gikeno, na gikeno nginya mundu ni arutaga smile njega. Tauta njira atiriri, wirigite gutheka ri we ukoma mbaru, wirigite gutheka ri, wirigite gutheka ri ukoma mbaru. Iyo kaigua ati na ni wamenya kwi hindi Ngai arekagiririo ya mitheko. Taruri aire tore mwaceraga nao tene ri, ona mwagitunganaga tu o hau bara-ini hanyu no getha mutheke, kana magoka kwanyu mucii tondu kwanyu ni kwari na wira muingi gukira kwao. Na ti wira waingihaga, ni irio ciaingihaga cikaingiha kumwe gukira kuria kungi. No mutinde muikarite thi hau mukiaria mugitheka, ringi mugethekerera mugathekerera andu, na hindi yo mwathekaga uguo no muonaga tene wanyu uria mwekaga, na ona riu no urona tene waku uria wekaga. Gikeno giki kia andu gukorwo ni matunganaga mucii makanyihia hwai hari aria muciranirwo nao, mugakorwo muratungana kuu inyuothe, brother yaku uria mukuru, mutumia wake, ciana ciake, mugatungana kwa mamu wanyu inyuothe no mitheko. Saitani nionire micii ni kugia ngwataniro, na yagwa ngwataniro Ngai ni ekugocwo, akiingira thiini wa atumia muno aria moka. Atumia aria moka kaingi na kaingi nio marehage uhuruji wa micii, kindu 90% na nio gwitikania nani. Na ona mamu wanyu no guthii athire kuhuruja kuu mwaciarirwo, tondu ngiturie mamu wanyu mukuru no anegenaga ni mamu wanyu. Uguo inegene riri likiingiha uhoro uyu wa gikeno giki ugithengio thiini wa micii, tondu micii yathengio gikeno Ngai ndangiona ha kugocerwo. Riu ri thina uyu ni wonekire ariu na ithe witu. Taririkana uria mwatunganaga na airitu cousin ciaku, anake cousin ciaku, na andu ri makomona gitanda kimwe na matiari uhoro, tondu andu mareretwo na mitugo iguru muno, andu mareretwo na gitio kia iguru muno.
Bwana asifiwe sana. Na rĩngĩ nĩ mwakoma gĩtanda kĩmwe na nĩ kĩa biti ithatũ mũgacindana nũ gũthuguma mũno kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Ũkaigua kĩrathugumira maroka kanua. Nginya sati athugumĩte nginya mathugumo me haha. Kwaje tarikana kazini yaku ũrĩa warĩ mũthugumi ũrĩrĩ. O nawe weta wĩririkane ũrĩa wetigire wekania gwa tata wanyu. Gĩkeno gĩkĩ gĩathire kũ? Gĩkeno gĩkĩ rĩ nĩ kĩairwo nĩ Saitani ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ rĩrĩ rĩrĩa mũikarĩte riko-inĩ mũrĩ airĩtu nĩ muonaga time ya kwĩrorera mamu wanyu ũrĩa arakima irio. Ũmũthĩ ti atumia aingĩ haha mangĩgũkiĩra ũcũrũ. Ũmũthĩ ti atumia aingĩ haha mangĩgũkimĩra irio na ihinya. Rĩu burenda ciokire kũhũthia ũhoro nyeni igathĩirwo chararara nĩ kĩrĩa. Na kĩu tũmawone atumia thikũ ici rĩ matingĩhota kũnyita kĩndũ ũguo marũmie. Na rĩrĩa monire nĩ monja moko rĩ mambĩrĩirie kũrũa na iratũ cia mĩkanye nacio ikĩnyihanyiha. Koima mbara rĩ arutaga iratũ cia mĩkanye agokanya nacio gũkũ. Na tene rĩ mũtumia nĩ angĩakũnyitire ũguo akũmithie tondũ wa kũhiũria mũindũri mũiko ũcio. Tondũ ti kaingĩ gwaikaraga gũtakimĩtwo irio na gũtakimĩtwo na gũtakiyĩtwo ũcũrũ. Na mĩũthĩ ĩno yo Bwana asifiwe sana. Ũrũmwe ũcio gĩthenga tondũ andũ nĩ maingĩhĩirie mĩhang'o mũno nĩ Saitani. Your sister in law ũrĩa wokire kwanyu aingĩ ao nĩo mokire kũrehe mbara mĩciĩ. Njukũ ikĩingĩrio Saitani agĩthaka mĩthako mĩũru mũno yake ya ndaimono na arohotwo na arotoma nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Tarora kwanyu thayũ wambĩrĩirie kwaga rĩ. Tarora kwanyu gĩkeno kĩambĩrĩirie kwaga rĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Ĩno nĩ harĩ andũ nginya mataranagĩria na sisters ciao. Mamenanire na nĩ tondũ wa atumia arĩa mahikirio kũu. Ũgakoraga thĩna nĩ wagĩire. Ruo nĩ rwagĩire. Ũtugi wa Ngai ũgĩthengio thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ tũtekũmenya nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Andũ makĩgĩo nĩ roho mũru wa ũiru. Andũ makĩgĩo nĩ roho mũru wa rũmena. Andũ makĩgĩo nĩ maũndũ matarĩ ma kũgocithia Ngai. Hau nĩho ũtungata wa Ngai wambĩrĩirie gũtiganĩrio. Wambĩrĩirie gũtiganĩrio. Ũmũthĩ ũyũ ona Get Together igĩtwo marũagĩra gũkorwo nũ gũkorwo chairman na secretary na treasurer. Nĩgetha mbeca iria igũtigara cia marigũ na cia nyeni maikie mũhuko. Maũndũ mothe matuĩtwo biacara thĩinĩ wa thĩ. Maũndũ mothe matuĩtwo biacara thĩinĩ wa thĩ. Tarĩu nĩ ũkuona twarĩkia show ĩno ya ciana kana seminar ĩno ya ciana. Gũkinya ningĩ mweri wa kanana nĩ ũkuona ũrĩa ikũharĩrĩrio nyingĩ. Na no inyuĩ mũkũrĩha. Na ti ũru kũrĩha nĩ ndĩroiga andũ matikarĩhe. Nĩ kũringanaga na kora ya mũndũ ũrĩa etĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na no wega gũkĩrĩhĩra ũndũ thogora. No ni ndarora nĩ nyonaga thogora ũyũ nĩ mũrĩhĩte indirect. Ũgĩtũma gacũcũ gaku kana kaguka gaku ũragatũma nĩ tondũ wĩna confidence wa mbere na kĩgongona. Ũragatũma nĩ tondũ wa mbere wĩna confidence na Reverend Rachel. Wĩna confidence na John Gĩthirĩ ũyũ wa Nding'ũri. Wĩna mwĩhoko na kĩgongona. Mwĩhoko ũcio tu nĩguo tũbatiĩ kũmenyerera. Ngwatanĩro ĩno tu itũ na Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩyo batiĩ kũmenyerera. Na rĩrĩa ciana ta icio ciĩta kũu mũgacihoyagĩra mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ Saitani no ende kũrehe gĩconoko. Saitani no atigĩrĩre nĩ kwagĩa ũndũ ũtarĩ mwega. Thĩna, ruo, maithori. No tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ ithuĩ ihoya ritũ nĩ ciana citũ ciũke ithome kiugo kĩa Ngai. Ciana citũ ciigue mũgambo wa Ngai. Tũhoe hamwe, tũgoce hamwe,
turutane hamwe turutwo hamwe na turakorire ti ciana turathomithia ni andu agima andu mohigiriire aingi ao muno kiugo-ini kia Ngai ona ndungiciria ona ndastori ni wetha basi ya Bible ni fulani iko mahali fulani o iko ukarigwo tari aya gwitaga thomithie kari one ukite guthomithia mwathani tondu niki kwimbe wihandikite ari na rithe witu no be wino noyo saitani arageria kuhurunja ni tondu wa young generation. Ngai atuteithie uririkane uyuthi waku wi muiritu munyinyi mutiakoragwo na nguo cia magarurira meri mutiakoragwo na iratu cia gucenjania mundu ekiraga kimwe gia kazini yake Sunday ino agekira nake we kiratu kimwe kia hoya na gutarugio nikathie handu hana kuhurwo bicai ni ukahe kiratu gia ihi ng'ania ne ra ondete leke akamba hurwo areheri nayo gacoka woe ona nguo githe mutiatuirie uguo ari na rithe witu muheanaga uguo ihoru riu ni riingiririo thiini wa micii ni saitani riu ungithie kuhoya mundu nguo angikwira wa mitwara orogi-ini ingiuga ta riu ngwire haiya na wina kiratu kiegai ndukigwatie nigetha ngithie nakio akesha muthenya wa umuthi kana crusade andu nani makione ndiri okuo uciathi gukurogithia uciathi kurogithia kiratu giaku woi ndukamone andu ni mathukire na kai uguo niguo Bwana asifiwe sana na andu magikirwo meciria mathuku uhoro wogo na uraguri umuthi uyu onagia kazi ni agiuka akuhoe nguo yaku itondu ringi ukiumite murimo na ni arona gaku kau nikia kama mang'ania itondu kihe gaku kau ndakuhe na ndakuhe fiu ndakuhe na miri ya mikongoe ukero ni mamu no menye ino ni uirwe iguo riu athi kumioha ukambiriria kuoha nguo ni ndamitheria na ndamiambura na thakame ya Yesu Kristo ni mutiko Johana niyo meneanire. Bwana asifiwe sana na ndegukuhoyaga ringi one no ndungoro ni wega kuhigaga na riu tondu tuhetwo roho wa gukurana ni urikuranaga haria hari nduma na haria hari utheri. Bwana asifiwe sana. Ungitiga kikoi gwa tata wanyu uriganirwo guthite kumugeithia na niwe thire kumugeithia wariganirwo ni kikoi hau metha-ini tata gwo gikuneana karatathi ni kikoi kiu ukuga ndugukienda tondu tata wanyu ndumwihokaga ugukigirite ki ihoru rikiingirio thiini wa micii ndugu itu igithengio gukihandwo roho wa ihoru ihoru riri nario rigitamba matura-ini ihoru riri rigitamba bururi-ini Ngai ni atuiguirire tha ari na rithe witu riu ni ugimarite ukamenya atiriri my cousin ni arahoya nguo ndari no ndungoro ukamuhe na thayu no ti ukamuhe ugatigwo kimioha kana ukamuhe na mwitio ona ri your sister ukamwiraga nie ri ndoigire ni mari njetha ndoigire ni mukunjetha toigai kunjetha riu nini ndiramahe nguo wahota kwehererwo ni utugi wa nguo icio uraheana ihoru saitani ni aringiririe micii na akiringiria meciria-ini maitu ariu na rithe witu na ri ni ihinda ria gukararia uge wa ndamathia riri ni ihinda ria gukararia uge wa mucukani tondu ni uhetwo roho wa gukurana ni ukuranite kure kwina Ngai wa ma ni ukuranite andu anyu aria mena Ngai uria we na aria matari na Ngai uria we Ngai witu ni mwihokaku Ngai witu ni aritha. Bwana asifiwe sana. Ihoru rigikirio nginya makanitha-ini nguhethirie imwe ya atungatiri atungatiri aya marĩtie ũhoro wayo nĩ Jeremia tero nĩ Jeremia cigana nĩ mũndũ rito. Bwana asifiwe sana. Ũngĩharĩrĩria crusade matumaga andũ ao moke matuĩrie kwĩna andũ aigana kana kwĩna andũ aingĩ gũkĩra arĩa o marĩ nao. Niĩ ndamakire. Bwana asifiwe sana. No mwakaigwo kona-inĩ hau ukona ngari yo igithiũrũrũka mutungatiri agacenjia yake akamitiga kũndũ kũraihu mũno tondu andũ othe nĩ akiru ihoru matirenda gũkĩrwo. Niĩ mĩtugo ta ĩyo ndingĩruta
ona guoka andũ erĩ nĩ mahoerwo mahonoke kana mahunjĩrio kiugo kĩa Ngai. Nĩ Jeremia 23:30. Bwana asifiwe sana. Nĩ makoragwo na ruo. Ta thiĩ ũmenye harĩa marenda kũiga kanitha, ta thiĩ ũmenye harĩa marenda gwĩka ũndũ mũna, tondũ wĩna wasiwasi, tondũ ũndũ ũrĩa ũreka ti waku, nĩ gũ copy paste. Ta rĩu nduonaga rĩrĩ, tarora mũrata ũcio waku wĩ njũrũmi ya gwĩkĩrwo haha. Thĩna nĩ kwenda njũrũmi cia gwĩkĩrwo. Akĩinaikana aiginaga aikarĩte ũguo nĩgetha one njũrũmi. No mũndũ wĩna njũrũmi original ya Ngai ona ndaririkanaga. Bwana asifiwe sana. Ona andũ arĩa njiguaga nderagwo nĩ reverend Rachel nĩ kũrĩ atĩ andũ nginya mahinyagwo gũkũ magĩe ndonyi, wonaga araikara ũũ nĩgetha wamĩone. Ena thĩna tondũ ũndũ ũrĩa naguo nĩ wa gũ copy paste. Bwana asifiwe sana. Andũ magekĩrwo ihoru nĩ ũthaka wa thĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũkoraga mũndũ ona arũme tondũ nĩ mathiaga gwĩkĩrwo njĩra-inĩ akainainaga aikarĩte ũguo na rĩngĩ nĩ nyĩmbo cia agacenjia nginya kwanja agacong'iha maita 30 agakorwo hana Nazareti gĩtikuota tondũ maũndũ marĩa enamo nĩekĩrĩtwo ihoru nĩ ũthaka. Nĩekĩrwo ihoru nĩ ũthaka akona we tatarĩ mũthaka, akariganĩrwo nĩ maandĩko thĩinĩ wa Thaburi, akona we tatarĩ mũthaka, akona ethakarie, rĩu akoragwo na arakũnja thura gũkũnja. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ ndingĩongerera kaniũrũ haha mũgĩtinda mũgĩtheka. Na nĩ ngeria gũka na gastika kahana iniũrũ rĩraiharaihe ũguo hanini. Ndĩrĩte John Walker mũthũngũ gĩthire. Nĩ ihoru rĩa thĩ rĩa ũthaka. Bwana asifiwe sana. Kaniũrũ karaiharaihe ũguo arabu koyo hanini. Ndĩtindaga ũguo tondũ ndenda muona iniũrũ rĩrĩ. Na arĩa me maniũrũ maraihu matimakaga. Ona matiririkanaga iniũrũ rĩao nĩ iraihu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kũgĩa na ihoru rĩa mũtũrĩre. Wagĩa na ihoru rĩa mũtungatĩre nĩ ũkũgĩa na thĩna. Ta rĩu niĩ ndikuona ihoru rĩa ũtungata ũyũ. Na nĩguo ona niĩ ndiĩgũmagĩra. Ta reke ngwĩre ndaigua nĩ ngũkoma igũrũ rĩa njĩra gĩthire koma. Ndiũragia andũ mekuga atĩa tondũ niĩ ndiriho gũkenia kĩrĩndĩ, ndiho gũkenia Ngai ũrĩa wanjĩtire ngakoma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kwĩgũmĩra tondũ ũndũ ũrĩa wĩnaguo waku nĩ original. Gĩtheko kĩrĩa gĩakoragwo kuo mĩciĩ nĩ gĩathirire. Atĩ muonanaga mũciĩ mũgĩcirĩra mĩgũnda mũndũ aigĩte rũhiũ haha tondũ Kamau wanyu nĩ aroka, Kĩmani wanyu nĩ aroka, David wanyu nĩ aroka, na rũgire icio mbeca cia mami no nginya igaywo ũrĩa ciagĩrĩire. Nawe nĩ ũrenda kũhithania tondũ nĩwe wĩtagwo administrator. Nĩ ũrenda kũhithania dokumenti cia mamu wanyu, cia baba wanyu. Wĩ mũici kagua rwambĩrĩirie kũiya kwanyu mũciĩ tondũ wĩna ihoru rĩa ndũgathĩne. Rĩu ũkona ũiyĩre ciana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ twehererio ihoru rĩrĩ. Mĩtheko ĩno nĩ yairwo nĩ Saitani. Ta rĩu he mũtumia ũmwe wahikire akĩnjĩra erirwo nĩ mathainũ, rĩu we nĩwe wahikio gũkũ na tiwe ndĩrendaga nĩ ũgũgĩciara tũkĩone. Ona mũthĩ ndarĩ agĩa mwana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndũngĩhota gũcagũrĩra mũrũguo mũtumia. Ndũngĩhota gũcagũrĩra mwarĩguo mũthuri.
tiga kĩeha. Ngai nĩ Ngai. Gĩkeno gĩkĩ nĩ kĩeheririo thĩinĩ wa mũhiki na mũhikania. Othe rĩ, ona mahikania rĩ, moigaga tata wa rũgongo ndakambe kwĩrwo. Tata wa rũgongo ndakambe kwĩrwo ĩ. Ona kaba twambĩte kwĩra tata wa kĩanda, tata wa kĩanda nĩ atũhoyagĩra, ndangĩoha kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Ndangĩoha kĩndũ ũcio tata wa kĩanda. Ũngĩakĩnjĩra haha kana gake gekire class 8 gakĩhĩtũka wega mũno, kĩndũ mĩaka 2 mĩthiru, na Ngai nĩ arateithirie. Tũragĩgacugurikĩra ũrĩa Ngai arandeithirie. Gũciara ciana nyingĩ nĩ wega. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo nĩ nyina mũciari nĩ ahĩtũka gĩthiĩ wethe mbeca. Wona rĩ ũkanjĩta ng'ang'a. Ng'ang'a yahũthagĩrwo nĩkĩ? Inyuĩ andũ arĩa kũrakũrũ kũngĩra ta njĩrai. Twaciona ũkanjĩta ng'ang'a. Mũtumia harĩa arutaga mbeca athiĩ agĩkora njĩra nĩ cia Kirimana. Wĩra nĩ wa Kirimana. Maũndũ mothe nĩ ma Kirimana. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ mena ihoru, mĩtheko nĩ mĩagu thĩinĩ wa ũciari-inĩ wanyu, thĩinĩ wa ũciari-inĩ witũ. Gũgakira ihoru. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nĩ ndakwĩrire rũgano rwa mũtumia ũmwe ũrĩ haha Kahawa Cukari. Mũirĩtu wake athire kĩrathimwo mũno. Nake agĩkorwo nĩ atumia arĩa me ũiru. Mũciari wĩ ũiru nĩ kĩndũ ũgwati. Mwarĩ akĩrutanĩria kũrĩa arutaga wĩra. Agĩthiĩ akĩgũra ngari nene mũno ya Mercedes Benz, ngari yake ya mbere. Ainũka nayo ecirĩtie mamu wao na baba wao nĩ gũkena megũkena. Monire kwĩgana kwa mwana. Haiya. Ũroigire twarithie nene gũtũkĩra. Rĩu niĩ ndwarithie Fit. Nawe twarithagie Mercedes, and it is very true. Mũirĩtu ũcio akĩroka wĩra. Thutha wa kiumia akorire nĩ abutwo wĩra. Nena tũmathire hapa na pale. Athĩnire akĩrorana hamwe. Na nyina nĩ Charity wa kanitha. No ti kanitha wa Perigamo. Ũcio ti kanitha wa Jesu Kristo. Kanitha wa Jesu Kristo nduohaga. Nyina mũciari nĩingĩrwo nĩ roho wa ũiru. Na indo icio rĩ ciainũka gwake na no ciake. Mwana ũcio ndangĩtio ngari nĩ nyina amũgirie. Akuma rĩu gũtwarithie Mercedes. Na niĩ haha ndĩna Fit. Na nĩ niĩ ngũciarĩte. Amwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ anga ndĩrogirwo nĩko, ndiũ nĩ gatũ. Mwitu siruto ni mzaliwa wa tauni wakakuja kugirwo nĩko ni nini. Aciari gũtirĩ mũndũ ũtakirĩte ihoru thĩinĩ wake. Ngai twehererie ihoru rĩrĩ nĩgetha mĩtheko ya gũgũteithia na ya gũkũgocithia yonekane. No ti mĩtheko ya gũthekerera wĩra waku, ti mĩtheko ya gũthekerera arĩa matarĩ na hinya. Nĩ mĩtheko ya tũgacoka tũkanyitana moko tũkera Ngai nĩ thengiũ. Mũirĩtu ũcio no mũthĩ ndarĩ ona wĩra. Mũthuri akĩmũtiga na twana twĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu agĩcoka kũhũragĩra andũ nguo. Mũndũ warĩ na PhD yake, mũndũ wĩna gĩthomo gĩake, mũndũ wonete wĩra mwega, no akĩaga kĩrathimo kĩa mũciari nĩ tondũ wa mũciari kwenda kwaga gũkĩrwo. Na ngwĩraga ndikũheaga matũhũhũ. Niĩ ti ũingĩ wa andũ ndĩretha. Ndĩrenda ũigue na ũnyite. Ngwĩraga ũrĩa kũrĩ. Na nĩ maũndũ mamwe ma marĩa mageragĩra maitho-inĩ maya makwa
matu-inĩ maya makwa. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mĩtheko ĩno yathire kũ? Ihoru rĩrĩ rĩaingĩrire mĩciĩ rĩ? Rĩaingĩrire ũũ nĩkĩ? Wa mbere rĩaingĩrire nĩ roho wa ũiru, roho wa rũthũũro, na Saitani akĩhanda, na andũ aingĩ matiendaga kwadresi daimono iria ciaingĩrire kwao. Aingĩ maadresaga ng'ang'a wao, Gĩthirĩ wao, Kĩmani wao, Njũgũna wao. No nduonaga nĩ roho mũũru waingĩrire thĩinĩ wa mũrũ wa nyũkwa kana wa mũka wa mũrũ wa nyũkwa. Nduonaga nĩ roho mũũru waingĩrire waingĩrire harĩ mamu wanyu. Nĩ kũrĩ andũ aciari aingĩ mũno magekaga na makaruma. No acio ti ũthamaki wa Ngai, tondũ mũciari wa ũthamaki wa Ngai. Niĩ nĩngenagio nĩ mũtumia ũrĩa mũtumia ũcio nĩathekagia mũno, onokorwo nĩaribukirwo nĩageretie, ang'ang'anĩte na ciana ciake igĩrĩ agĩthiĩ kũrĩ Jesũ, nyina wa ariũ a Zebedi, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Andũ marĩte raini marenda kũheo school fees, angĩ marenda kũhonio, Bwana asifiwe sana, angĩ marenda kuohorwo, onake raini-inĩ, na hĩndĩ yake ĩgakinya. Ũkwenda atĩa? Ngwendaga atĩrĩrĩ, we ũkareka ariũ akwa ũmaikare mwena waku wa ũrĩo na ũcio ũngĩ mwena waku wa ũmotho. Jesũ akĩmwĩra ti wĩra, menyagai ũrĩa mũrahoya. Tondũ harĩa harĩ mũndũ wetereire ahonio, ekĩrwo kũgũrũ, harĩ mũndũ wetereire ahingũrwo ritho, harĩ mũndũ wetereire eherio ndaimono thũku. Na nenya ndaimono nĩ itarĩkaga, ndiũĩ kana nĩwamenya ũguo. Ndaimono nĩ itarĩkaga, yumaga 1, 2, 3, 4, tondũ nĩ maroho moru. Ndaimono ũthamaki-inĩ wa nduma ikoragwo ihana ndebe, ndebe iria wonaga ciaheo rĩngĩ andũ arĩa me thikauti-inĩ, borithi, jeci-inĩ, mahiga macio. Mũndũ athiĩ akĩongagĩrĩrwo, ndikiũĩ kana nĩguo, athiĩ akĩongagĩrĩrwo rĩmwe wanyita promotion ĩno, kongererwo ihiga rĩngĩ, ũguo ũthiagwo ũhaicĩtio ngathĩ. Noguo nĩ gwa thirikari, andũ arĩa marĩkĩtwo thirikari-inĩ mathiaga na scale. Koigwo gwĩ scale 1, scale 2, rĩu okorwo nĩ nginya scale 6 kana scale 5, ũgakorwo ũkĩiguo nĩ level ya management. No kuma scale 7 ũgakorwo ũkĩiguo nĩ union, kana scale 10 ũkaiguo nĩ union, nĩ andũ a kĩrathi gĩkĩ, nĩ messengers, T-girl, ndwa gũthambia kũu, makorwo na scale yao mwanya. Na nĩ ũkoraga scale ici nĩ iraira no nacio. Ũgakora scale 7 nĩ iraira scale 8. Kwani wewe mshahara yako ni scale? Si wewe uko union, mimi niko management. Nĩ gũthiaga ũguo. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tweherie rũrĩmĩ rwa ũiru thĩinĩ witũ, tweherie rũrĩmĩ rwa irumi thĩinĩ witũ. Aciari, rathimai ciana cianyu. Ona wewe ũngĩrora mĩaka ĩrĩa wĩnayo rĩ, nĩ ya kũnyarara kiugo kĩa Ngai, githĩ ti gũkiuga wĩ mũhoi ngoma. Na tondũ Jesũ witũ nĩ arahonokania rĩ, ndũgĩtĩkie thakame ĩno ĩkũhonokie, ndũgĩtĩkire thakame ĩno ĩkũhonokie, na Ngai nĩ ohanagĩra. Mĩtheko ĩno ndĩtũũraga, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mĩtheko ĩno ndĩtũũraga. Ũguo ona ũtheri thĩinĩ wa mĩciĩ, ũtheri nĩ wagire. Kĩrĩa gĩkuo thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ nduma. Kĩrĩa gĩkuo thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ gwĩcirania ũũru. Mũini ũrĩa bwateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũũru na magathũkia maũndũ, gwĩka wega gũgathata, o mũndũ
aragia ciũrĩa ũngĩ ũru. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, gwĩka wega gũgathata nĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Rwĩmbo rũu nĩ twĩna ruo. Mwago waneneha andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga. Oyai Ngai mũhonio, hoya Ngai ũmenye ũrĩenda. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Ũguo andũ aingĩ nĩ kũgũrũka magũrũkĩte, nĩkĩo maninaga thayũ wa mĩciĩ. Aciari aingĩ nĩ kũgũrũka magũrũkĩte, nĩkĩo marumaga ciana ciao. Tondũ nĩ githĩ tiguo tũrakĩona rwĩmbo mũndũ agathũkia meciria. Reke tũrore rwĩmbo rũu nĩ Wanjikũ wa Ibara, tũrore kana rwĩho. Andũ aingĩ nĩ arwaru. Ta twĩkĩre rwĩmbo rũu. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga. Oyai Ngai mũhonio, hoya Ngai ũmenye ũrĩenda. Na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, wĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru. Na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia ciũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akeya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa, na irĩkanĩro igathũka. Mwago waneneha andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga. Oyai Ngai mũhonio, hoya Ngai ũmenye ũrĩenda. Na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
Uguo andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga, hoyai Ngai mũhonio. Atĩ ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũrĩa ũtarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuko. Aini a rwĩmbo nao nĩ mageragia Ngai amarathime. Bwana asifiwe sana. Uguo rĩ, mĩtheko ĩno yeheririo ũhinga ũkĩrũgama, gĩkeno gĩkĩ kĩeheririo ũiru ũkĩrũgama, thayũ ũrĩa wakoragwo thĩinĩ wa mĩciĩ na andũ nĩ moimagaranagia nginya thaa 7 cia ũtukũ, rĩngĩ ũgakinya ũyũ hao nĩgĩoca ona ninyi magaria gakinya harĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ mwakoragwo namo kwanja wewe nĩ ndona ũguo ũndorete? Ingĩago makorania rĩu tũgũtinda ũguo, rĩu tũgũgĩkinyania gatagatĩ, tũgũkinyania haha gatagatĩ, wewe thiĩ na niĩ thiĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ona ti anake nĩ airĩtu na gũtiarĩ guoya, kana kũrĩa kwĩna guoya ũkerwo nĩ ngũkũrũthĩrĩria ũkamũrĩkĩrwo ũguo na toci kana na gatawa gakanyitĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwarĩ thayũ, kwarĩ gĩkeno, ũhinga ndwarĩ kuo, rũthũũro rũtiarĩ kuo. Rĩu thaa ici ũngĩonwo nĩ mũndũ thaa 7 cia ũtukũ, mũndũ ũgwethaga egũkũgũtha mũtĩ ũyũ. Rĩu nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ nĩ metigĩrire. Ũmũthĩ ũyũ na mũiru waku ũcio mũriganĩtie umaga njakoma, tondũ nĩ ũmenyaga angĩkũnyitũkia wega na maya marĩaga ngima na gĩtheri, angĩkũgũtha banga wa kĩrĩa wa mũtwe, tondũ ihoru nĩ rĩaingĩririo thĩinĩ wa mũciĩ, mĩtheko ĩgĩthekio thĩinĩ wa mĩciĩ. Ona ndĩraririkana ũrĩa mũreretwo na cousins ciaku, mokaga mũgatinda kũu mũkĩrĩma mũkĩrĩa gĩtheri, ngwatanĩro, no ihoru Saitani akĩmenya ihoru nĩ rĩkũingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno, nĩgetha mĩciĩ ĩno ndĩkanyitane ĩgĩe na ũndũ wa gũtungata Ngai, nĩgetha mĩciĩ ĩno ndĩkanyitane ĩgĩe na ũndũ wa kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nduonaga rĩu nginya na maandĩko marĩa moigaga mĩciĩ ĩrĩ mwamarutire kwanyu mũciĩ we ndũkũrĩte kaũndũ kandĩkĩtwo, kaburace kandĩkĩtwo Jesũ Kristo nĩwe mũnene wa nyũmba ĩno, aikaraga hamwe na ithuĩ metha-inĩ agathikagĩrĩria tũkĩaria. Nĩ twarutirwo, tondũ Jesũ Kristo ndangĩikara kũndũ kũrarumanwo. Ũgathiĩ ũgagĩkora kwa andũ arĩa makĩrĩ athomathomu kandĩkĩtwo hau na kĩrĩa gakĩrĩ ũguo, the house that prays together stays together. Tũgĩthengio rĩu ũkora mabica ma Arsenal andũ maikarĩte ũguo na mũbira, ũkoraga Messi kwanyu netagwo, na ũgakora Ronaldinho. Ciana ikũrĩte cioĩ Ronaldinho, itikũrĩte cioĩ the family that stays together prays together. Na gĩtibi kĩnene kĩna movie cia Nigeria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na aciari nĩ mathiaga kũgũra tũnyamũ tũu. Aciari rĩ, athuri atumia nĩ mathiaga makagũra tũburace tũu tũthondeketwo tũburĩmu-inĩ tũu. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ikĩru ihoru, no kona mwana nĩ arahe kanyamũ kau gĩtĩo, Ngai atĩ Jesũ haha gathikĩrĩria tũkĩaria. Macokire makĩriganĩrwo makĩoya thaburia kũhũrana nacio mĩtwe, tondũ ihoru nĩ rĩatonyirio. Kwĩ hĩndĩ mwatonyetie mũrũ wa Ngai mĩciĩ-inĩ yanyu, mwamũrutũrũrirwo nĩkĩ? Nĩ irumi, nĩ njambani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mĩtheko ĩgĩthenga,
maundu mothe magithenga. Ngai witũ nĩ atũteithie, ari na ithe witũ, tumenye thĩna ũyũ wambirie kũraihu. Ta njĩra gakwanyu we wonaga kandĩkĩtwo atĩa kanyamũ kau, ndiũĩ kana nĩ mũrakaririkana, nĩ mũrakanyita. Na tũngĩtua korwo twandĩkĩtwo mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, ũkamaka, waigua mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. We nĩwe wacinire gakwanyu, ũngĩona ũtekwenda kwandĩka gakwanyu ũrĩa kandĩkĩtwo we, kwanja nĩ ndĩrona nĩwe wacinire na ũbatiĩ kũhera, tondũ tokorwo we nĩwe watũmire ngũ ĩgĩe kwanyu mũciĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, na Ngai witũ nĩ atũhotanire. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 11 nĩho tũrĩ, na nĩ ũkũnjĩra gakwanyu ũrĩa kandĩkĩtwo we, to we nĩwe watũmire ihũru rĩingĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mamu wanyu. We nĩwe waregire kũgaya indo iria ciagĩrĩire, watuo administrator. Bwana asifiwe sana. Gũkũ kwandĩkĩtwo God is the head of this house, me and my house we will serve the Lord. Yes, gwitũ kandĩkĩtwo pray until something happens. Ũguo no ngĩona ũguo mũrandĩka ũguo mĩrĩ ndirango, tokorwo nĩwe warutire gakwanyu mũciĩ, nĩ mũkũnjĩra nĩ watũrutire. God dwells in this home. Yes, Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũmenyerere mũno mũtigakorwo nĩ inyuĩ mwarutire tũrũbaũ tũu maandĩko macio, na gũtirĩ maandĩko manyinyi kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na andũ acio na maandĩkaga no makĩgeragia, na koimaga anga ciringi 3 kana 5. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ mothe nĩ makĩrire ihoru, bũrũri nĩ mũkĩru ihoru. Tareke tũthome tũigue thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 11. Naguo bũrũri ũyũ wothe nĩ ũgakĩra ihoru, ona ũtuĩke ta ũndũ wa kũgegania. Hau ũkururĩre, nacio ndũrĩrĩ ici nĩ igatungatĩra mũthamaki wa Babylon mĩaka 70. Hau ũkururĩre mũno, tondũ nĩ wanyita rĩu harĩa tũrĩ, na nĩ wanyita thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 9. Niĩ kana 9 nĩ 9. Bwana asifiwe sana. Christ is the king of this house, the unseen guest. Western Lee mwenye tiwe warutire kanyamũ gaka kwanyu mũciĩ. Yes, my redeemer liveth. Maũndũ macio mothe rĩu wamagweta nĩ ndĩramaririkana, tondũ o kwanyu mũciĩ nĩ kũrĩ o ũrĩa gwakoragwo kwandĩkĩtwo. Christ is the king of this house, the unseen guest. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ Ngai. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ Ngai. Nĩkĩ ekire? Githĩ ti inyuĩ mwathamirie Mwathani na ũhoro wa kwenda macindano macio thĩinĩ wa bamĩrĩ, na ũhoro wa ũiru, na ũhoro wa rũthũũro, na ũhoro wa rũmena. Rĩu ũhoro ũcio gũkũ ũtambĩte nginya ihoru rĩkaingĩra thĩinĩ wa bũrũri, nakĩo kĩrĩndĩ gĩgĩtahwo mĩaka 70. Matũrire Babuloni mĩaka 70. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩrĩra mũno, ndakwĩrire nĩ gũtũcokia kwĩ Danieli. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga taro agĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. No igua harĩa matahĩirwo. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ nona Jeremia wĩra ũrĩa rutĩte. Nĩkĩo ndakurire Jeremia na Danieli nĩ manyitanaga mũno. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ
na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli nĩwe wacokeirio, no nginya moime kuo na mathiĩ make Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩrĩra mũno, nona hanĩ matahwo. Danieli ũmenye rĩu nĩ kũharĩrĩria araharĩrĩrio. Ona eto gũkorwo ũraharĩrĩrio mũthĩ nĩ ũndũ wa rũciũ kũrũĩrĩra kanitha wa Ngai, tondũ kanitha nĩ igũthingithio. Kanitha nĩ igũthingithio na igũikara ũrĩa thĩ ĩrenda, nake Ngai oke arũĩrĩre kanitha. Mbara ĩyo nĩ nditũ. Rĩu nĩ hĩndĩ gũkũrekererio igunyũ ndĩani, nĩ hĩndĩ gũkũrekererio maũndũ meruo. Na Johana wa kũguũrĩrio nĩonete na ĩkũhinga mwĩroreire ũguo. Haya, matahirwo mĩaka 70, matũrire Babuloni mĩaka 70, magĩka hau athiaga atĩa, nĩndahĩtithania we, nĩ ndĩrĩ o mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩhoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori macio marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria. Reke tũtige kũrakaria Ngai, nĩgetha ihoru rĩtige kũingĩra thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, ona thĩinĩ wa mĩciĩ. Nĩyacoka? Bwana asifiwe sana. Nĩyoka wega? Na nĩyakorwo yarenga biũ? Okay. Internet ĩno ĩna thĩna, no Ngai nĩegũgĩtũteithia. Nĩngugĩte enough for today, no tondũ nĩyacoka-rĩ na nĩ mũĩ Saitani arĩ o wĩra-inĩ. Saitani arĩ wĩra-inĩ. Maroiga video nĩ ũkũrora nĩgetha tũkĩmenye nĩ nakũ.
no Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra atĩ naguo bũrũri ũyũ wothe nĩ ũgakira o ihoru na ũtuĩke ta ũndũ wa kũgegania. Nacio ndũrĩrĩ ici nĩ igatungatĩra mũthamaki wa Babuloni mĩaka 70. Rora Saudi ĩyo Wanjikũ, kũngĩ marauga hawanioni lakini wananisikia. Kamera kai yahora tarora kana kamera ĩno nĩ ya aba wikira rwĩmbo ikira rũu andũ arĩa Ngai atene kana rũrĩa rwĩ hakuhĩ. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Babuloni miaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maitima na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria rĩu maũndũ mothe no mega na no tũkũmenya nĩkĩ kiuma na thĩna rĩta. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Jeremia 25 verse 11 nĩho tũrĩ, naguo bũrũri ũyũ wothe nĩ ũgakira ihooru ona ũtuĩke ta ũndũ wa kũgegania. Nacio ndũrĩrĩ ici nĩ igatungatĩra mũthamaki wa Babulon. No igua maheo mĩaka igana? Mĩaka 70. Thengio nĩndona maũndũ mothe nĩ moiga me sawa rĩu. Mĩaka 70 verse 12. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ mĩaka 70 yathira nĩ ngaherithia mũthamaki wa Babulon ona herithie rũrĩrĩ rũu ruothe nĩ ũndũ wa ũũru waruo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ona herithie bũrũri wa Akaldei ndume ũkire ihooru nginya tene na tene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha.
haha nĩ tũkwendwo tũgĩe na meciria, ndũkanakene rĩrĩa thũ yaku ĩrahũrwo, ndũkanakene rĩrĩa thũ yaku ĩraherithio, tondũ ũngĩkena Ngai acoka gũkũhũgũkĩra nawe akũnyitwo. Kiugo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ona ndũkanahũre rũhĩ rĩrĩa ũrona mũndũ ũrĩa ũthũire nĩ araherithio. Ndũkanacanjamũke, ndũkanakene kana ũcanjamũke rĩrĩa thũ yaku ĩraherithio. Thiĩ na mbere na kũhoya na gwĩtigĩra Ngai, tondũ Ngai acoka kwĩhũgũra arakarĩtio nĩ ũndũ ũcio akũherithio nawe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũthengia ihoru thĩinĩ witũ. Gĩkeno gĩcoke gĩa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ, thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, ona thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Githĩ tũtiona mĩtheko nĩ yorire thĩinĩ wa mĩciĩ? Githĩ tũtiona gĩkeno nĩ kĩagire thĩinĩ wa mĩciĩ? Githĩ tũtiona ruo rwaingĩrire ithenya-inĩ rĩa kaũndũ karĩa mwandĩkaga harĩa rũthingo-inĩ, kana kabũrĩmu kau mwarehagĩrwo kau kandĩkĩtwo maũndũ ma ciugo njega cia Ngai? Ũmũthĩ ũyũ rĩ, mĩciĩ mĩingĩ ũkoraga mbica cia nyamũ, ũgakora mbica cia mũthuri na mũtumia, na nĩ wega, nĩ njega, mbica nĩ njega mũno, no kiugo kĩa Ngai nĩ kĩagĩirwo handũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũgĩe na ũhoro ũyũ wa gũkorwo na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, na twĩhoke mũthamaki wa thamaki, mũthamaki ũtacenjagia, mũthamaki ũtagarũrũkaga. Ũhoro wa mĩaka ĩno 70 nĩ ngwendaga kwaga kũmĩrũgĩrĩra, tondũ nĩ harĩ na ũrutani wĩho, na nĩ njũĩ hihi no tũrĩthiĩ tũrehwo nĩ ibuku haha, kana nĩ kiugo kĩa Ngai haha, kũringana na harĩa tũrĩ, na no twageretie kũrehwo ho nĩ Danieli na tũgĩthoma. No nĩ ngwenda gũkũririkania ũndũ ũmwe. Hĩndĩ ĩno ya mĩaka ĩno 70 yathira, andũ aya matiagire kuohorwo. Mĩaka ya thĩna yathira, ndũngĩaga kuohorwo. Mĩaka ya ihoru yathira, ndũkwaga kũririkanwo nĩ Ngai. Thengia ihoru thĩinĩ waku, wĩkĩre gĩkeno. Thengia kĩhĩtahĩtano thĩinĩ waku, wĩkĩre gĩkindĩrio kĩega, tondũ ihoru nĩrĩo rĩratũma andũ mage gũkoma magĩciria. Nĩ njĩkĩrĩtwo ihoru nĩ Bishop Gĩthiri, nĩ ndĩrenda gũteng'erania nake ndĩmũnyite, tiga kũmaka, thiĩ kahora na wĩhoke Ngai. Na niĩ ngagaga toro, nĩ njĩkĩrĩtwo ihoru nĩ ng'ania wa ng'ania, ndĩrenda gũteng'erania nake ndĩmũkinyĩre. Aca, thiĩ kahora ũrĩa Ngai arenda, na ndũkae kũnoga, na ndũkae gwĩtigĩra. Mĩtheko ĩrĩa ũgũtheka nĩ yaku, gĩkeno kĩrĩa gĩgũka igũrũ rĩaku nĩ gĩaku, na nĩ gĩkũgocithia Ngai na gĩteithie Ngai ũrĩa we. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya tũraria, nĩ ũkwendwo wĩĩte kamũcemanio. Ihoru rĩakwa rĩũkagĩra ha? Rĩũkagĩra biacara-inĩ, ngĩenda gũkinyĩra biacara ya mũndũ ũrĩa tũriganĩtie. Ihoru rĩakwa rĩũkagĩra ha? Rĩũkagĩra tondũ ng'ania nĩ arakire nyũmba na niĩ ndirĩ ndĩraka, na tũheagwo mũcara ũmwe. Kwaya gũkorwo, tareke ngwĩre, ingĩkũhe ngũkũ, he mũndũ ũgwĩtwo Benedita Ndegwa na George Kiari na Jeff Liam na Alois Muthoni, ndĩmahe mũndũ ngũkũ ĩmwe, ngũkũ ĩrakomereria matumbĩ, na ndĩmahe matumbĩ 10 o mũndũ, macio nĩ matumbĩ 40. O mũndũ ngũkũ yake matumbĩ 10, ũcio ũngĩ matumbĩ 10, ũcio ũngĩ matumbĩ 10. Ũkoraga ya mũndũ ũmwe nĩ yatũrĩkia tuothe, tũcui tuothe tũthaka. Ũgakorera ĩngĩ yatũrĩkia matumbĩ 9, nĩ yate rĩmwe. Ũgakorera ĩngĩ yatũrĩkia 5, na kwanja ngũkũ ici itũrĩkagia matumbĩ manini,
cihana atumia kanua ciumaga haria matumbĩ tani ukarora ngũkũ ya gĩthemba kĩu wĩringithanie nayo ũmenye kana we ũhana ũguo. Na tũthomete ũhoro wa ngũkũ nawe. Bwana asifiwe sana. Nĩoimire haha nĩ gatumia nĩ gathire haha nĩ gathire hana kĩburana gĩkũrũ kambĩrĩria gũtuma njukũ na mĩkuha mĩkũrũ ya gũtuma maburana na ciondo. Haha ciana nyũmba ndanatiga thambia, ndanatiga rugĩra mũthuri cai, ndanatiga harĩrĩria ciana ithiĩ thukuru. No ino tũrĩkagia mothe ũrutaga ũira ũkoiga na ngũkũ ĩno ĩkomagĩrĩria ndiumaga haha. Ũguo nĩ kũrĩ na gũkindĩria na gweterera, nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩhunithagia mothe ndĩgũcarĩkio na kamwe ndĩrĩ na bata wa gũciara ĩyo. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ maiganana. Ũyũ watigwo na matumbĩ 9 arĩ thĩ rĩoĩ wĩna matumbĩ 10. Ũguo andũ gũtirĩ hĩndĩ makaiganana tiga gũteng'erania na mũndũ, tiga gũteng'erania na mũndũ. Nĩ kũrĩ ũheagwo mũcara wake akanyua wothe, ũcio nĩ ngũkũ ĩyo komagĩria matumbĩ 10 ĩkaga gũcarĩkio na kamwe. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga na mbeca ciao kĩrabu makanengera Wanjirũ wa mbaa atinagie. Wanjirũ nake arengaga ciothe, arengagĩra mita-inĩ. Ũcio ndoĩ Ngai. Na ciana kũrĩa nĩ kũhũta irahũta cia mũthuri ũyũ. Nĩ kũrĩ mathiaga makendia nginya iraĩ cia manyina nĩgetha mone mbeca cia ndawa cia kũrebia, tondũ nĩ gũkiru ihoru ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake wacarĩkĩrio tũtumbĩ 5 nĩ andũ arĩa manegenaga. Ũrĩa no ngau maraya hũraga. Tũkĩrutaga wĩra o kũndũ kũmwe, tũrutaga wĩra o kũndũ kũmwe. Ta njĩra atĩrĩrĩ, araka nyũmba ya 200,000 na tũrutaga wĩra kũndũ kũmwe na twĩ mũcara ũmwe na ndirĩ ũndũ niĩ njĩkaga. Niĩ na tigona ndĩthiĩre na haha ndĩnyuĩre tũcuba twakwa twĩrĩ na ndĩe kanyama nuthu-rĩ, nyinũkĩrie ngui mahĩndĩ-rĩ, bamĩrĩ ndikũmĩinũkĩria kĩndũ-rĩ, itakĩrĩ ũndũ gĩkĩkaga. Ũrĩa ndakĩnyuaga onakĩ. Ũguo mũtikaiganana. Na thuri arĩa mũrĩa nyama nama mũkainũkia mahĩndĩ matheri nĩ mwathatĩrie mĩciĩ. Nũgacoka mahĩndĩ macio mena ngima na nyanya na kacumbari ũkanengera ciana igaikĩrie mahĩndĩ macio ngui. Ona reke itarĩ mũciari wa kũndũ na ndirĩithagia ngui niĩ na ndikarĩithia. Mwathani arogocwo. Twanekora maũndũ-inĩ ta macio. Ũgakora mũtumia aroria nama mũthuri athire arĩa nyama kiro ng'ima na ndangĩinũkĩria ciana nginya kamũgĩo. Acoke oke akĩnukaga nyama na toothpick atũnengere mahĩndĩ tũgaikĩrie ngui. Nĩ kũrumwo warumwo kana nĩ kũrathimwo. Ciana icio tondũ itinakenarĩ, nĩ kĩrathimo wagaya kana nĩ kĩrumi? Ona kabage kũinũkĩria ngui icio mahĩndĩ na angĩkorwo nyamũ kũgũragĩrwo nĩ mũrata, angĩkorwo ainũkia kũndũ kwĩna mũndũ mũgima na ciana, kũndũ kwĩna ciana ng'ima na kwĩna mũtumia. Athuri mĩtugo ĩyo mũtige, no Theophilus matiĩkaga ũguo nĩ ahonoko. Ta njĩra he mũtumia ũngĩ waheire rũgano ngĩigua ruo mũno, ruo rwandĩire ihinda. Akĩnjĩra mũthuri wake nĩ aroraga ngui ciake kũmakĩra. Ena ruo mũno. Ngui icio igũragĩrwo nyama, ikagũrĩrwo mũtu wa ngima. No kwao meragwo marĩe gĩtheri, mbembe nĩ nyingĩ. Akĩnjũria mũtungatĩri, nĩ niĩ ndĩ bata kana nĩ ngui icio? Githĩ ti kuga njagĩire gĩtĩo na akagĩra ciana ciakwa gĩtĩo, akahe ngui gĩtĩo? Ngui icio nĩ igũkĩmũrora. Na mũtumia ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩ arũgamagia. Arũgamagia ũhoro wa ngui kũrorwo. Na rũgano rũu ndinakĩmenya rwakiuma, no Ngai nĩwe ũtũma maũndũ mothe tũigue. Rũgano rwarĩ very painful.
mutumia ucio akirwe ciana ciaranaga ati no menya ngui citu ni iriaga wega gutukira inyue kwanyu ithuĩ ngui citu tuciroraga babokaga ikarugĩrwo ngima igatherũkĩrio nyama iria ng'andu acigũragĩra na ithuĩ tũtigũragĩrwo nyama ithuĩ gwitũ tũĩ nyama nĩ cia ngui tũĩ mahĩndĩ nĩ ma ngui Ngai nĩ atũteithie ona no harĩ mũthuri ũmwe wa gwitũ amenyerete gwĩtaga andũ ngui na ndakwĩra wĩtigĩre Ngai tondũ akua o ngui cietanaga athire gũthikũrio nĩcio andũ magĩũka magĩkora ngui nĩ ithikũririe mũrata ndĩmũtige moko-inĩ ma Reverend Rachel our mom kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na aranjĩrĩte gũgĩkĩra kũrĩa njetha-inĩ nĩ njũĩ nĩ akĩharĩirie ngĩonete nĩ ndona nĩ anyandĩkĩra ka message na Ngai witũ no mwega niĩ tũgwĩkĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ kũu no mahoya ma rũcinĩ ndirĩkagĩra gũkũ studio Ngai ahotithia na Ngai etĩkĩria ũguo ndĩmũtige kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na Ngai amũtongorie na amũhotanĩre ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa ũrutaga ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku na ndetĩkia Ngai nĩ Ngai na ndakwĩra no tũrathiĩ na mbere na semina ya ciana na Ngai acihithe mũno na Ngai acitoranĩrie mũno na tũtiroya angĩ tũrarĩkirie kuoya ira kũndũ guothe kũngĩaga watho nĩ kũrĩirwo kana kũhũthio ũguo ũyũ ũracereirwo nĩ kũrehe mwana ũiganĩre hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ agoka na ũrĩa ndamerire makinye thaa 2 nĩguo marakinyĩte by thaa 3 nĩ kũroetwo ciana 100 ũguo rĩ nĩ Ngai mwega Ngai amũrathime na amwĩke wega na ndakwĩra ciana tũtirarĩhia na Ngai nĩ atũhete irio cia ciana icio itingĩaga gĩa kũrĩa mbembe ciĩkuo nĩ irathĩrwo kamũtu mboga nĩ nyingĩ rĩu gũkĩrĩ mbura ũguo Ngai nĩ atũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na Ngai agatũhotanĩra no ndũgiragio kũhotha ndũgiragio gũtapta anointing no tigwĩtio nĩ wende na wĩrutĩre na ngoro yaku na ti uge nĩ ndetirio mbeca cia ciana aca magũrĩre maĩ magũrĩre soda magũrĩre juice tũtirĩ na mbara na ũndũ ũcio no Ngai nĩ atũteithĩtie twĩna mũtumia ũyũ wakwa na agatũhe irio cia kũhe ciana icio Ngai amũrathime na mwĩke wega thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ na ũtũrane hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen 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 God bless you Madani gwathani kahotwo Nĩngoma rũgendo-inĩ Nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ngĩrĩgĩrĩire muoyo o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩguo
mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingaria ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Makũmenye ũrĩa tariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani